Betty Bayo ni arikiti gutiga aingi Megegeire na gututhura direct nene muno ni miario arikitie kwaria oriria acokereirie nenda-ini na ni arakorirwo aking'ethanira kana ukoro akiaririria direct Ndeto muno kuria nenda-ini. A very hot debate followed afterwards. Betty Bayo akiaririria uhoro wigie kihiko kana ukoro uhikite wina ciana. As you know, Betty Bayo left her previous marriage. Now she was able to move on na arakorwo nginya akihika ringi to her new husband uraniwe Tash. Now they both have kids separately. Betty Bayo ena twana twake twiri from her previous marriage na onake the husband. Na rĩu mũrũmĩrĩri ũmwe wake arakorwo akĩana ta aramũkĩrĩra kana okorwo akĩnyũrũria kĩhiko ta gĩkĩ kũrĩa mũtumia ahikaga already ena ciana. Na agĩkiuga atĩ kĩhiko ta kĩu gĩtingĩ work, atĩ that serves is an already existing hindrance to the success of that marriage. No Betty Bayo ni amũcokeire na okorwo akĩaria mĩario ya agegia aingĩ mũno. Betty Bayo akiuga atĩ KS ni akorirwo akĩhika ena ciana igĩrĩ. Na that's not even the worst case. Kwĩna o mahikaga mena nginya ciana ikũmi. Na ũgakora mũthuri ũcio ahikĩra ke ndarĩ na mwana ona ũmwe. But the marriage still works. Gũkorwo atĩ wĩna ciana, that is nothing to hinder a marriage from working. The comment that led to Betty Bayo okorwo agĩtuthura ndereti ĩno yothe nĩ ĩno ahikĩirwo atĩ hakuna game huanza 2-0. Iria iratigire Betty Bayo akanĩte mwaki mũno na aragĩkorwo akĩmwĩra having two kids ona ti ũndũ mũnene. There have people kana there are women who have been married with even more kids. Now this was Betty Bayo's fire response agĩtetera kĩhiko gĩake na mũthuri wake Tash. Oho agĩkĩra mũrũmĩrĩri ũyũ atĩ atumia acio mena ciana hau ndio wako na agĩtĩkĩre o rĩu tene. Ati hakuna game huanza 2-0. Si tuambie huyu kweli. Squeezy at 10-0 inaanza.